Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ ciothe yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai, nendi Ngai, niĩ nũmagĩrĩra ndendi. Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita Nibede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Kiroiga Otire mote Wambara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro imbara Ndoira mbareno Negeretie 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 Nenemeto Negeretie Nenemeto Nene waita Niwede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto
Wacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, nĩngeretie nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
ikarĩra na kĩeha, na arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩang'athĩra na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũko
na iguru twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo. Rĩngĩ nĩ ngwĩraga nĩ ciendaga ikara thi ũguo ũgathikĩrĩria ona uma na ũndũ uma naguo ngoro-inĩ ũkahũmũka. Ũkĩrĩ mwega hwa-ini ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai na nĩ ngenetio nĩ thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũtugĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, njĩtagwo Bishop John Githiri, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra na kũndithia wega. Nĩmo kũndĩroreire maũndũ mũndũ nĩambaga gũthikĩrĩria, ũkagĩa na ihoya rĩa gũthaithanĩrĩra andũ aku, ũkagĩa na ihinda rĩa kũmetanĩra, ũgĩcoka kũingĩra rĩngĩ online. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndacererwo nyendaga kuga nĩ gũcererwo, rĩrĩa ndĩrĩ wĩra-inĩ wanyu nyendaga kuga ndĩrĩ o wĩra-inĩ wanyu, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda wĩna thayũ wa Ngai? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria na mahoya na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩhetwo maandĩko maingĩ mũno nĩ andũ, na ngakena nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya. Ngona ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa bata mũno, na arĩ ũndũ wa magegania mũno, na arĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai mũno na kũgoca Ngai mũno, tondũ andũ nĩmekĩte, nĩmathomete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa ikinya rĩu mũnginyũkithĩtie. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wathana nyambe thaithanĩrĩre ngoro ici, nyambe njĩtanĩre ngoro ici,
na nĩ thengio nĩ kũhotithia. Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra ndĩmetĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũru na nĩ tondũ wa mbara na nĩ tondũ wa wĩĩ ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Mwĩtĩo nĩ mũingĩ mũno mũhuro wa riũa, mbara nĩ nyingĩ mũno mũhuro wa riũa, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre ũreke tũkorwo twĩ moko-inĩ maku, ona tũkorwo twĩ mũbango-inĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtũhotithagia maũndũ maritũ, ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Jehova no getĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai witũ, na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Njũĩ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene ũrĩa ũgũtũtoranĩria naguo. Nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na gũtirĩ mbara ũtekũrũa itũ, gũtirĩ ũndũ witũ ũtekũhotana, gũtirĩ ũndũ twĩrirĩirie gwĩka tũtegwĩka nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ magũkũgocithia na gũgũtĩithia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũra wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkinyũkithĩtie wega na nĩ ũtũmenyereire na ũgatũrĩithia. Nĩ twetereire gũtũrania nawe na nĩ tũtuĩte matua ma gũgũtungata. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũgũtwĩhokera ũtungata na nĩ ũgũtũhotithia gũgũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, guoko kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Magerio mothe twĩ thĩinĩ wamo nĩ ũgũtũhonokia. Magerio mothe twĩ thĩinĩ wamo nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrĩithia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku. He roho wa ũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ othe thĩ ĩno yothe, matũre makũmenyete, matũre makumbũrĩte, na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia maũndũ mothe. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Mwathani wakwa
Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawirie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 cia tuku, thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Twithini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Na twithini wa tungata uria tuhetwo ni Ngai nigetha tutungate hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nginya hau tukinyite kuguũrĩrio ri. Nginya hau tukinyitie ri. Na nĩ njũĩ ciũria nyingĩ iria mũrĩtie nĩ ndĩmũcokeirie. Arĩa njokeirie na thimũ nĩ njokeirie. Na no tũgĩcoketie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũthomete atĩa? Nginya hau tũkinyĩte kuma kũguũrĩria ĩmwe verse 15. Ũthomete atĩa no nyitĩte atĩa? Unyitĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Niki kĩngĩ wetereire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. No nyende kũmenya ũthomete atĩa. Na no nyende kũigua kuma kũrĩ we. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo wa kũguũrĩrio. Tondũ ĩno nĩ introduction. Tũtikae kũingĩra paragraph-inĩ mũno ĩ, ũtamenyete introduction ya kũguũrĩrio ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nyende ũnyandĩkĩre hau ũnjĩre niĩ rĩ nĩ nyitĩte ũndũ mũna mũna na nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũũ no. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 16 na 15, na nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, na nĩ karitaritũ hanini no nĩ kahũthũ kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũnyitĩte maũndũ maigana? Ũnyitĩte maũndũ maigana? No taũkĩtwo nĩ maũndũ maigana? Nĩ wĩharĩirie tũthome kũguũrĩrio tondũ tũtirĩ tũrambĩrĩria? Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya gũtarĩria kũguũrĩrio nũ, kũguũrĩrio kumĩte kũ, kwaguũranĩirio nũ, riboti yatũkinyĩrĩire atĩa, na riboti yaneanagwo kũrĩ ũ. Nĩ tũgũkinya yaneanagwo kũrĩ makanitha. Na kwĩ hĩndĩ ndakũhutĩirie ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ wanaingĩra makanitha maingĩ, no riboti ĩrĩa ĩratũkinyĩrĩra haha ya kũguũrĩrio rĩ nĩ ya makanitha ma Asia, makanitha 7. Na gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya rĩ, mũthuri wa kanitha nĩ ũmwe, Kristo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
o ta ũrĩa mũtumia akoragwo na mũthuri ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ, kanitha o kanitha ũcukagĩrwo kĩ? Hau nĩ gũtahia ndĩratahia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kwanyu mũciĩ-rĩ, we rĩu ũcukagĩrwo kĩ na ũcukagĩrwo atĩa? Ithuĩ Nancy Wanjikũ witũ nĩ mwega, no ithuĩ Maginyambura witũ tamaka nĩ mwega na ndarĩ gathĩna handũ, no tiga Bwana asifiwe sana. Masikihara witũ ucio niyo ni moto ya kuote wa bali ni mwega, no arakara nĩ mũru. Nelson Mary ũcukagĩrwo atĩa? Njoki Rahabu ũcukagĩrwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nimeelewa vile hii revelation ilifikia John and about the lampstand. Nimeelewa what they represent. Amen. Hey, that's a very powerful one. Nĩ ndĩmenyeire Jesu nĩwe irigithathi rĩaku. Short and clear. God bless you. Ituge cia tawa. God bless you. Mirikaguma oroiga nĩ ndaũkĩtwo atĩ ndacokia harĩ kuma harĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Wanjikũ, Josephine Njogu, Teresa Musume, Mirikaguma nĩ ndaũkĩtwo atĩ Ngai ũrĩa waragia na Musa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ nowe ũraria ona rĩu, na hatirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte ũtarĩ kuo tene. Ngwĩciria nĩguo kwendete kwandĩka ũtarĩ tua tene na ũtarĩ kuo tene. Mwathani arogocwo mũno. God bless you. Mwena message njega mũno na nditũ mũno. Nĩ mũndũ ritũ agatwĩra atĩa? Ngai aguũrĩirie Jesu hitho cia igũrũ nake agĩcihe araika, nake araika makĩguũrĩria Johana, na ngataũkwo Musa arũgamĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ, nake Elijah arũgamĩrĩire mahinda maya tũrĩ. Amen. Aya andũ nĩ athomu. Grace Mwaura weroiga atĩa ready to hear? Urenda kuigua atĩa ũngĩ Grace Mwaura hau tukinyĩte rĩ? Ũiguĩte atĩa na ũnyitĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ũngeithĩrie Mr. Mwaura mũno. Maginyambura, God knows. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndũkanetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Ũhoro ũyũ wa gĩkuũ kĩa Musa na gĩkuũ kĩa mũndũ na gũthiĩ kwa Elijah, tondũ Elijah ti gũkua kuire. Take nyambe nyone ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stanley Monye, maroho mũgwanja ũtaũri wa iroto ũkoniĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Yes, nĩ mũndũ nĩendaga kũigua atĩrĩrĩ, andũ aya ũrathomithia rĩ, nĩ maranyita, nĩ marataũkwo, twĩ hamwe nao kana ndĩ nyiki. Monica Wothayo roiga nimeelewa ũhoro wa maroho marĩa mũgwanja. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tũthiĩte wega. John Kahege niĩ nyitĩte atĩ kiugo gĩkĩ kiumĩte kwĩ Ngai kũgerera Mwathani Jesu Kristo, nake agĩtũmĩra mũraika kwĩ Johana. Amen. Ũndũ wa bata mũno. Ngai witũ amũrathime mũno. Ona nĩ mwangenia. Niĩ nĩ ndaũkĩtwo atĩ Jesu nĩwe irigithathi rĩa arĩa akuũ, na ndaũkĩtwo atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo, na ndaũkĩtwo nĩ ituge ona ndĩrathoma maingĩ, no ndĩrathoma maingĩ. Amen. No kũrĩ mũndũ ũngĩ ũnjĩrire ta Wini Claire njĩra, niĩ ndĩratinda ngacokera tondũ nĩ ndĩra understand. Tene ndĩrathomaga itekũnyita na itegũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. No rĩu ngĩthoma nĩ ndĩramenya, yes, nĩ ndĩrathomithirio ũhoro wa gĩtugĩ, nĩ ndĩrathomithirio ũhoro wa tawa, nĩ ndĩronire gĩtugĩ gĩkĩ no kĩo kĩrĩa Musa erirwo aharĩrĩrie. Ũndũ ũcio ũgagũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tuone Margaret Wangari, to stay ready every time in Jesus and also about God was the first to born spiritually. Amen.
George Kiari nĩ menyete gĩkeno kĩna mũndũ ũrĩa ũrathoma kiugo. Yes, ĩyo nĩ thiri ĩngĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Milka Gitau, I have learned that revelation is a vision which is revealing the truth about what is going on. So we have to take care to read this book. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niĩ ndaũkĩtwo Kristo nĩwe warĩ kuo, wĩ kuo, nĩwe ũroka. Gertrude Priscilla. Ũguo akĩrĩ ũndũ wa bata. Andũ aya nĩ ũgĩ, andũ aya nĩ a Ngai. Benedicta Ndegwa, mũgambo wa Ngai ndũkũhithagia njĩra. Ndũkũhĩtithagia njĩra. Hau ndangĩthina nyita, ndũgũconoraga na ndũgũikagia irima. Yes, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Andũ a Ngai. Nĩ ndona Winclea akiuga harĩa handũ etereire tũkinye. Reke ndĩmwĩre tu introduction ya kũguũrĩrio. He mũndũ njĩrire tũtithomete nĩ kwambĩrĩria. Anjĩra tũthome atĩ ũngĩ. Ndamwĩra eterera tondũ roho wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ti ithuĩ, nĩ roho wa Ngai. Nona no guo ũrandĩka, tiwe, nĩ roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Monye, Judas arĩ na ũguũrio wa ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Me too, I'm repeating. He handũ njetereire tũkinye nĩguo nĩ tũgũthiĩ. Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩwe ũguũragia maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ Ngai nĩguo. Bwana asifiwe sana. Damaris Ndung'u, nĩ ndaũkĩtwo atĩ Jesu Kristo nĩwe irigithathi rĩa rĩakuo na kũgerera thakame yake ndĩ muohore. Amen. Simon Kamal, revelation I got is my heart is the church. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rosemary Wanjiru, Jesu okire gwĩkĩra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ hinya na nĩ ihinda rĩa gwĩthema mehia tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ aroka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩerewaga gĩkũyũ kĩanyu andũ aingĩ. Peter Kimani, nimeelewa the same lampstand John alionyeshwa tayari Musa alikuwa amefunuliwa na Mungu at the Old Testament. Bwana asifiwe sana. Na uko jaho nyite mũno. Musa nĩ kwĩrĩrĩirwo athondeke. Na akĩrwo atĩ ũthondeke ũrĩa ndakuoneirie kĩrĩma-inĩ. Maandĩko macio tũramathomire ha. Bwana asifiwe sana. I know revelation is about what is now. Ngai witũ akũrathime mũno Esther Ejo. I have learned that revelation was revealed to Jesus by God and about the lampstands. Na ituge ici ndakwĩra ikenetie andũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Nĩ mũcoketie ciũria andũ a Ngai na nĩ kũhota gũthoma ciothe. Ũmũthĩ tondũ nĩ ngwĩciragia gũcenjia hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Edith, I have learned that revelation was revealed to Jesus by God about lampstand. Masekihara, ndaũkĩtwo direction ya Ngai ndĩrĩ kũhĩngĩca. Gĩkĩgĩkũyũ gĩaku mĩrĩ kĩhara. Ngai amũrathime mũno, no nĩ ndĩrakĩnyita ũrĩa ũroiga. Josephine Njogu, nĩmenyete atĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa wĩ muoyo nĩ gĩtigagĩra kĩrĩa gĩkuĩte. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩndaririkana that statement. Ngai nĩwe mwene ũguũrio, nĩwe ũtũire na nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Amen. Salome Gitaka, revelation is the book of the season we are in these days. Amen. Ellen Musena, nĩ ndaũkĩtwo atĩ Ngai nĩatũguũragĩria na iroto na cioneki, nĩatwaragĩria na iroto na cioneki hamwe na cioneki. Nĩguo military makanitha macio mũgwanja nĩ ngoro citũ, kuoguo tũige ũthingu na ũtheru. George M. Thiong'o, Jesu nĩatũtuire athamaki na athĩnjĩri Ngai nĩguo tũtungatage Ngai owe ithe wake. Nĩguo kiu nakĩo nĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Na kiu nĩtũgũcoka thĩinĩ wakĩo hanini. Ndimenyete mũcibi ũrũgamagĩrĩra kĩ authority, nguo ndaya
nguo ya ũhonokio, nguo ya ĩrũgamagĩrĩra ngũrũri. Yes, ndimenyete musibi mwĩhotoro. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwaria ũhoro waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩambĩrĩria Bishop, kĩambĩrĩria ndirataũkĩtwo atĩ iheo ithiaga na levels. Ndaronete ta kũrota tu enough, kumbe he handũ ingĩkinya aigue mũgambo Mwathani nyita guoko. Yes, Ngai witũ nĩ athiaga agĩkũragia mũndũ, na ndigire atĩ ũndũ ũcio no nginya atĩ ũtũũre ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga level-inĩ ya iroto, nĩ kũrĩ andũ matũũraga level-inĩ ya cioneki, na ti kuga matiratungata Ngai, no nĩ kũrĩ kũndũ ũkinyanagia na Ngai rĩu ũkonaga mũracokanĩria na Ngai ta Musa. Na rĩu we nĩ ngwenda gũkuona we ũngĩnyona no ũkuire. Musa ndarĩ kĩroto-inĩ na ndarĩ kĩoneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ level ya wendo ũrĩa wendete Ngai naguo, ũtugi ũrĩa ũtugĩte Ngai naguo, na nĩwamenya Ngai ũramũtuga nakĩ, na ngoro ĩyo yaku na mwĩrĩ ũcio waku gũikara wĩ mũthingu. Margaret wa Irimu, mũgambo wa Ngai ndehĩngĩcaga na ndagũikagia irima ũrehage ũtarani. Amen. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook tũrorera taitũ arĩa matũrĩte kũrĩa Mary Macharia. Nĩ ndakuona wenda Revelation ũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Stakaraja no ndakuona. Ngai akũrathime mũno Stakaraja. Tareke tũthiĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ, na ndiracithoma wega nĩ ihingĩtwo nĩ kamera. Ngũcio nĩ mũronio ndirarora kamera, mũramenya na mũgũcimũrĩkithia kũrĩa message irĩ, no nĩ ndaciona. Kellen ona ndigũkĩmicaga gũgĩthoma marĩtwa mamwe. Amen. Ngai akũrathime mũno. Ti kwambĩrĩria tũkwambagĩrĩria Jose. Okay, twambĩrĩirie ha. Duncan Bogo nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno. Tũrambĩrĩria ha. Siku Njoroge ndakuona ugĩte haleluya. Mĩrĩnjeri haleluya. Keti Waji haleluya. Ngai amũrathime. Margaret Ng'ang'i, Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ haleluya. Margaret Ng'ang'i amen. Mĩrĩnjeri ũkoiga amen. Lahama Anma, Ngai akũrathime. Duncan Bogo Shege haleluya. Ngai akũrathime. Na nĩ ndamenyire Mrs Bogo na ndarigĩte gũkũnjĩra harĩa gĩkinyĩtie maũndũ. Mwathani arogocwo. Peris Kirago, I am good Bishop, I thank God. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ ndakuona. Keti Waji, Teresa Jacob, Jane Kafula, Siku Njoroge. Nĩ ndatinda wega na thayũ wa Ngai Bishop. Ngai akũrathime mũno. Evans Monique Tuos, ndatinda wega na thayũ wa Ngai. Amen. Margaret Ng'ang'i, Duncan ndakuona. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Faith Duncan, Evans Monique ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Ithafethi Jothufu rĩnĩ rĩtwa rĩingĩ. Ngai amũrathime mũno. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook nĩ ndona mũndũ tathiĩ kahora tuone. Ikoroka tu. Jane Kafura nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Paul Mwangi, Ngai amũrathime. Ngai amũrathime inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook. Fefa nĩ ndakuona. Takia thome message ĩyo. Jesus Christ niwe ndinanyita hau ndĩrahota gũthoma thome ũrĩa gũtarĩ. Ngai akũrathime mũno. Fefa nĩ ndakuona. Mary Kileru nĩ ndakuona. Tony Kamau, Lucy Joyce, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Gĩceha, Kiki wa Mũnyua nĩ ndakuona. Keti wa Maina, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũcokia ciũria icio wega mũno na ndaigua ndanyiha mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke harĩa tũgũkinyĩtie. God bless you Bishop. Nĩ gũthoma FB rĩmwe ndĩmaiguagĩra tha tondũ nĩ mateaga mũno. Ndigũcoka kũmate mũno na nĩ arata aitũ mũno. Amwe nĩ arata akwa mũno na no manjogothaga hana ngamera tũrĩ okuo wega. Bwana asifiwe sana. No namo mathaa makwa nĩ manyinyi mũno. Message rĩngĩ nĩ iremaga tondũ tũkoragwo tũrĩ ũhoro-inĩ mũhiũ na ũhoro-inĩ mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaũkĩtwo atĩ nĩ kũrĩ ndungata cia tene ciatoririe cikoragwo cietereire na ithuĩ tũtorie. Na ũhoro ũyũ wa ũndũ nĩ ũrahĩngĩca andũ
kuri mundu ranjuririe atiriri angikorwo andu matigikuaga ari atheru ri na mami witũ arĩ mũhonoku na baba witũ arĩ mũhonoku magĩkuire nĩkĩ na rĩu hau nĩũcokia ũhoreire tondũ ndũramenya kana mũndũ nĩ depression yenayo. My brother narĩ mũhonoku rĩ arakuire nĩkĩ angĩkorwo arĩa thingu matikuaga ararĩ mũhonoku nĩ ũrahũraga ndarama kanitha na nĩ arakuire. Harĩ ũngĩ ũnjĩire atĩ cũcũ witũ nĩ mũhoi Ngai na nĩ arakuire arĩa atheru matigĩkuaga atĩa hau ndinanyita. Bwana asifiwe sana. Mutaukire wa maundu ni ukoragwo wi mwega na no nginya utwarithia andu kahora nigetha manyite. Bwana asifiwe sana. Hana wabuyiro iganda ukitwo ati ni kuri ndungata cietereire na ithuĩ no tutorie Nancy Wajiko. Bwana asifiwe sana. Duta Edith nimeelewa pia Moses represents redemption, Elijah represents prophecy, and Jesus the head of the church. Amen. God bless you. Florence Moleithi. Amen, amen. Josephine Jogo. Kiheo githianagia na ki na mwitio cititiganaga iheo ititiganaga na mwitio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtwathomete ũhoro wa gĩcango kĩrĩa gĩthũe. Twathomete ha kiroto-inĩ kĩa mũthamaki ũmwe wa Lotire akirota na mũhianano mũnene mũno ũgayanĩtio na gĩcango gĩkĩ rĩ twakĩonete mwena ũrĩkũ? Gĩcango gĩkĩ kĩrĩa gĩthũe mũno twakĩonete hihi kĩ mũtwe-inĩ kana kĩ magũrũ-inĩ kana kĩ njohero-inĩ kana twakĩonete kĩ moko-inĩ? Bwana asifiwe sana. Twakĩonete ha? Yes, nĩ Nebukadneza warotete kĩroto kĩu. Mũhianano ũcio nĩ wagayanĩtio tũrĩ ũrutani-inĩ. Hallelujah. Ona Edith ndutani atũcokeria ũguo nĩ Nebukadneza. Na mũtikaingĩre mwa Kenya. Inyuĩ nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria kũguũria maandĩko nĩ mũndĩri tondũ coke na hau thutha. Grace Roman roiga atĩrĩ, I never knew that Moses died and I have learned Hwa-ini it's written. I am the first and the last. Who is who? Na nĩvikĩtwo hau nĩ kamera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Twathomete ibuku rĩrĩkũ? Danieli 2. Kwambĩrĩria ha? Ndona nĩ twambĩrĩria rĩ ona rĩu nyendaga ũguo. King Nebuchadnezzar in the book of Daniel. We clear Nebuchadnezzar, Esther Angel, Daniel 2. Ni mũndĩrito nĩ egũtwĩrĩte nĩ Daniel 2 nake. Aya na Dorcas Gitau Daniel, John Kahigi aroiga Daniel Kiarinda. Okay, Steven Muguti nĩiga kichwa. Sawa sawa. Rĩu nyendaga maũndũ ta maya mangenagia mũno nĩ kuona nĩ tũrathoma na andũ aya arĩ matikomete marĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Muguti Steven akoiga kichwa, Anwanyuki akoiga amen. Merikaguma Kiarinda-inĩ. Waithira wa Njera Archbishop nĩ wanyona nĩ hongororaga atiga kuguria maundu maya tubati gukome mutwe nino ndina raithi ya gutuguria nigetha nguthomere. Bwana asifiwe sana. Nino ni rĩngĩ itangĩhota kũririkana. Ngai witũ no mwega. Daniel 2:28 nĩ kũrĩ ũngĩ ũroiga macikĩhara Daniel 2:2. Nĩ kũrĩ Selina Daniel Jenwaji kũroiga Daniel 2 Selina Kanume that githĩ ndia mũno tũgwĩka kĩgerio mũikare mwĩharĩirie andũ a Ngai. Mutitige kũgugo na ndĩramuona we ere nĩ mũcene coka hau uma
tiga kuguria na hau sawa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ maroiga kĩarĩ gĩthũri-inĩ kĩo kĩu tũgũkĩona kũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũheo rwĩmbo wambe ũguũrie harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Nĩ kũrĩ ũroiga kĩarĩ kĩongo, kũrĩ ũroiga kĩarĩ gĩthũri, na rĩu twĩ haha ũmenye mũno na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na gĩkĩ nĩ kĩroto kĩarotetwo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na akĩona mũhianano, na nĩ haheanĩtwo atĩrĩrĩ atĩ mũhianano-inĩ ũcio rĩ, pati ĩmwe yaguo rĩ nĩ yarĩ na kĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno. Nĩ noti nĩ mũkũroraga sawa, ndikĩrĩ na mbara. Ũyũ mwarimũ aiga kaboko thĩ, karutwo megũgĩtũra makĩhũragwo iboko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke na thutha hani ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩgetha tũtwarane hamwe na tũnyite aya mũndũ kidogo sana. Tareke njokerere haha nĩgetha ũnyite kamũra-inĩ ka 15 na ũnyite kĩrĩa kĩratũma twende gũcoka na thutha hanini. Nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno. Hau ũnyite gĩcango gĩkĩ gĩthũe mũno gĩgathera ta kĩrahĩa thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi sawa sawa. Gĩkĩ kĩa Nebukadnezaru nĩ kũhĩa kĩahĩaga thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi, kana kĩarĩ kĩrĩku, kĩarĩ kĩrĩkĩrie, kĩarĩkĩirio nĩkĩ, na gĩkĩ nĩ kũhĩa kĩrahĩa. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩcirie. Njigua mũkĩrwo tafakari ya babu sawa sawa. Reke tuone, tũheo rwĩmbo Jose. Ningwehoka othakame na
Yesu kundukuke kwegwati kwehoka othakame Bwana asifiwe sana. Ngwihoka o thakame. Ngai witũ amũrathime. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Monica Kuria. Kenya ĩno rĩ tũrĩ nĩyo itũ, na nĩguo bũrũri ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩguo tũkũrĩire, nĩguo tũgimarĩire, na nĩtuonete Ngai tũrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. No kwĩ hĩndĩ ikinyagĩrĩrwo Kenya ĩno ĩkarũra, ũkaiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ moiga thĩ nĩ ĩgũthira rũciũ, mwenje marima mũikare na gũkũ thĩ ĩtangĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthira, mũikare marima-inĩ macio na mũgeka nyamũ gũkũ cia kũhuhia. Thiĩ kana nĩ ũkorereire ũguo, na ũgakora ũkaigua, niĩ nĩ gũkĩigua na rĩngĩ gũkĩrorera mohoro-inĩ kũndũ gũtiganĩte, no kaigua andũ acio nĩ manyitwo, na andũ acio makoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũmarũĩrĩra. No ndimenyaga kesi ĩyo yathire atĩa, o ndimenyaga yacirirwo atĩa. Gacoka akoimĩra mũndũ ũngĩ akeĩta Jehova wa Nyonyi na akahikia atumia aingĩ. Jehova ũyũ, Jehova ndiũĩ kana arĩirwo nĩ rĩwĩgĩ. Mimi sijuangi Jehova aliendanga wapi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe wonaga andũ magĩka nĩ kũgiwo meciria nĩ kiugo kĩa Ngai, ũgatuĩka depressed. Njiguaga nĩ kũrĩ andũ magũrũkaga nĩ gũthoma mũno, nĩ kũrĩ angĩ nao matururaga magaturura na makĩenda gũtururia andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai etĩkĩre gũtheria meciria maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ngai etĩkĩre gũtheria rũrĩmĩ rũrũ rwitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Hoyagĩra meciria maku, hoyagĩra rũrĩmĩ rwaku. Meciria matikae kũiywo nĩ ngoma agwĩkĩre gĩko kĩngĩ gĩa kũhĩnga kanitha wa Ngai, agwĩkĩre gĩko gĩa gũthũkia andũ meciria. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona arĩa marerwo atĩ ndĩ Jehova rĩ, nĩ matirona ũcio tiwe Jehova. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũyũ no tuonete maũndũ, githĩ nduonete maũndũ ta macio? Bwana asifiwe sana. Ngai arotheria meciria maku na therie meciria makwa na thakame theru ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atherie rũrĩmĩ rwitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Tũkĩaria kiugo, twarie kiugo gĩgũtaũkĩka,
na kiugo gitegũikia andũ irima, na kiugo gitegũtũma mũndũ ainamirĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O Kenya ĩno na tũtiendaga kwaria mũno rĩ, nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ marathambĩrio bara mahĩtũke. Ĩno Kenya ya Ngai ĩ maũndũ ĩ we thĩ ĩ yothe ya Ngai rĩ, nĩ ũkoraga kũrĩ andũ maroimagara magathi kũhoerwo tondũ mũhoyanĩri rĩ nĩ arariũkania, na andũ makagata mbeca nyingĩ mũno kuma mabũrũri ma nanja magathiĩ bũrũri ũyũ na ũrĩa ũngĩ. O thĩ ĩno ya Ngai rĩ, o ithuĩ no tũikũrũkaga haha rori ũndũ tũgathiĩ tũkĩroragĩra nyeni cia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tondũ tũmaĩ twa mĩkengeria rĩ, nĩ tũrahonia maitho, nĩ tũrahonia nda, nĩ tũrahonia cukari, nĩ tũrahonia arthritis. O Kenya ĩno na kũrĩ kinyamũ kĩngĩ gĩũkĩte gĩtagwo gĩcani, gĩtagwo gĩturungi, kĩanyuagwo nĩ mũndũ wĩna ngoita, ngoita ĩgathira, gĩkanyua. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ĩtũrĩte matũhũhũ, no ndũkanatongorio nĩ matũhũhũ wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Thĩ ĩno ĩtũrĩte matũhũhũ, ndũkanende kũ-occupy matũhũhũ meciria-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Tondũ matũhũhũ nĩmo maingĩ. Na matũhũhũ andũ nĩ mamateng'agĩrĩra mũno. Yona matumbĩ ma kwĩrwo mararĩ okuo, rĩu tũtiũĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkumĩra. Na Kenya ĩno ririkane no kwarĩ mathenge fake haha airport, na kainamĩra ũguo atĩ acũnĩtĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi, no imĩririe na arĩte na anyuĩte we mathenge, na tũtiakĩmenyire, niĩ rĩu kũu ndirĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ matũhũhũ mateng'agĩrĩrwo nĩ andũ na andũ makona ta me mega. Kenya ĩno rĩ, gwĩ kũndũ Maria nyina wa Jesũ onagwo tawa-inĩ, atĩ we nĩ wamuona? Ĩĩ niĩ ikarĩte thĩ na njĩko, niĩ ndamuona na maya makwa marĩraga. Ona ngĩmuona rĩ, nyonire Jusufu e thutha wake, amũigĩra guoko amwĩra my dear, wĩyũmĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtiumagarĩte, we ũrenda gũthondeka wendo athiĩte we aria moconore Saitani. Hallelujah. Wendo athiĩte kuona Maria tawa-inĩ, atĩ wakirathi ũrakio wahuragwo wega na tissue na kamũtu ka ngima ĩkang'ara, ũkarora ũguo. Na nĩwamenya meciria maku ngĩma-occupy na ũndũ ũrĩa marenda nĩguo monaga. Ũkaroragwo, nĩkĩ ũrarora? Gĩthirĩ, nĩ Maria, nĩwamuona? Ĩĩ nĩ ndamuona, na nĩ makweli nĩ aronwo. Hallelujah. Ũguo tiguo kũguũrĩrie Hana. Bwana asifiwe sana. Noguo tiguo Danieli Hana. Noguo tiguo Isaia na mabuku ma Jeremia na marĩa mangĩ tũthomaga matari. Matirĩ matũhũhũ, maragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma.
Matuhu mekagirwo thiini wa mundu ni saitani akienda gutharia mwako uria Ngai akite thiini waku wa kiroho. Ungienda kwaga kuingirana na matuhuhu maya, withomere kiugo kia Ngai no tongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ matuhuhu marĩa mekũrekererio nĩ amena Kristo ariũ na arĩ ithe witũ, waga kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ ũgwĩkora wĩ matuhuhu-inĩ macio. Macio mararĩ shadow, macio maira mararĩ shadow, na nĩ tũrekeirwo macio. Matuhuhu marĩa megũka thutha ũyũ megũkorwo me ma grade na ma mũciarithanio, nĩ ma hybrid. Ngai nĩ atũteithie na atũthare, tondũ matuhuhu nĩmo tũgũtururio namo na tũhũrwo namo nĩgetha tũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũrutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie twithomere kiugo, twimenyere kiugo, tutaũkwo nĩ kiugo, tweherere matuhuhu macio. Na no ũkoraga matuhuhu macio makĩrekererio nĩ anabii a mathara. Na nĩ tũthomete maandĩko nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Nĩ tũrabatara kũhoera ciĩga ici citũ, meciria maitũ matikae kũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono, ngoro ici citũ itikae kũnyitwo mĩgwate nĩ saitani, maitho maitũ matikonithio kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kamũna-inĩ ga 32. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu ĩrĩa njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Na haha ndikwenda gũtarĩria mũno, ngwendaga tũnyite nĩgetha tũmenye, na Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Mwathani arogocwo mũno. Ciarĩ cia gĩcango. Namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera, no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Ngwendaga tũke haha harĩ gĩcango. Ũyũ nĩ mũhianano. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ tondũ mũthĩ nĩ nyuma na ciũria nyingĩ ngwendaga kũmũria. Nebukadnezaru arĩkĩrĩirie atĩa? Nebukadnezaru arĩkĩrĩirie atĩa? No menye mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũraikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ, na nĩwe ũrenda andũ othe mainamĩrĩre mũhianano. Arĩkĩrĩirie atĩa? Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru kũrĩkĩrĩria gwake kwarĩ atĩa? Nĩ ũkũnjokeria. Gĩkĩ nĩ gĩcango onire kĩrĩ mũhianano-inĩ, na nĩ kĩroto arotire mũthamaki ũyũ, agĩtaũrĩrwo na ũguũrio wa ũndũ ũyũ ũkĩnengeranwo meciria-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na maũndũ mangĩ atitikanĩtie.
mundu wetagwo Danieli. Oima kuria nyeki ri gwaikarire atia? Bwana asifiwe sana. Thoma maandiko ni ukuigua. Thoma maandiko ni ukuigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ moya akinyirie ũhoro hau. Na nĩ tũthomete onawe. Andũ aingĩ moya akinyirie ũhoro kũrĩa nyeki. Asa. Nĩguo nyeki yamerĩire biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru arĩkĩrĩirie atĩa? Na niwe woiga Shadraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ, na nginya na maburana mao matiarutirwo, maikirio namo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩcango gĩkĩ agĩkĩona, akĩonire gĩ thĩinĩ wa mũhianano. Tareke tũcoke na harĩa. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na hau noho ngwenda gũkũririkania ũhoro wa handũ hangĩ gĩcango kĩgwetetwo. Na kĩagwetetwo nũ? Na kĩonetwo na njĩra ĩrĩkũ? Na mũndũ ũcio arĩ ũ? Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakwĩrire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kingly spirit. Uthamaki nĩ ũtwaranaga na iroto na cioneki. Uthamaki ũrĩa ũhetwo wa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akwarĩrie na njĩra ya iroto na cioneki. Tondũ uthamaki wa Ngai witũ nĩ waragia na ũgathamaka ona rĩrĩa andũ makomete toro. Ona rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, uthamaki witũ ndũkomaga, nĩ waragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. No thiĩ kahora ndũgatarũre ibuku kamũra-inĩ ka 15. Nacio nyarĩrĩ ciake ikahana ta gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, gĩgathera ta kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi, na mũgambo wake watariĩ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 16. Ningĩ guoko gwake kwa ũrĩo nĩagwete, haha ũnyite mũno nĩho ndĩrakwĩra nĩtũkwarangia na 17. Nĩagwete njata mũgwanja, na kanua gake gakoima rũhiũ rũũgĩ rũnore mĩena yerĩ. Bwana asifiwe sana. Naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. No nĩ kwĩhũgũra ekire atĩa? Nĩ kwĩhũgũra ekire atĩa? Ehũgũrire. Haya, ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17 nĩho ngwendaga tũkinye. Ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make, ngĩikara ta mũndũ mũkuũ. Nake akĩnjigĩrĩra guoko kwa ũrĩo akiuga, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ wa mbere ona wa kũrigĩrĩria. Take tũthome kamũra-inĩ ka 18 na 19 ũigue ũhoro wa gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩ niĩ ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩ niĩ ũrĩa wĩ muoyo, na nĩ ndakuĩte, na nĩ niĩ ũyũ ngũtũũra muoyo kinya o tene na tene. Ta thikĩrĩria, nacio hingũro nĩ niĩ ndĩ nacio, cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Ũyũ nũ rĩu hihi? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka 19. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kĩandĩke maũndũ macio, na nĩtũgũcoka thutha kahora ndũkamake. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kĩandĩke maũndũ macio wona. Namo maũndũ marĩa mekuo rĩu no marĩa magakinya thutha. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 20. Na ũhoro wĩ kĩriga kĩu kĩa njata mũgwanja icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo
nikia miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa. Njata icio mugwanja nicio araika a makanitha maria mugwanja. Nayo meri iyo mugwanja ya kuhangirwo, nayo miti iyo mugwanja ya kuhangirwo matawa niyo makanitha mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ni ati ungi utatauriirwo kuma thiini wa kamuraini ka 14, 15, 16, 17, 18, 19. Todo wendi witu twaingira thiini wa makanitha maya mugwanja ni tuguthii tugicokaga thutha thiini wa kugwiriria imwe kuma 13. Sawa sawa, kuma kamuraini ga 13 ni tuguthii tugicokaga thutha uguo kahora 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 kahora. Mwathani arogocwo. Ndi haha ha gicango giki githwe. Indo iria ciothe Saitani akoragwo nacio ti ciake, ni cia Ngai witu. Saitani ndari kindu giake. Athamaki indo iria mahinyanagiriria nacio aria mari thiini wa Kristo na aria mari thiini wa thi uhoini wa mihianano, iri dhahabu, iri silver, iri indo cia mithemba yothe ni cia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Indo ici itumaga andu moime wega-ini wa Ngai na moime kiugo-ini kia Ngai ikoragwo iheanitwo ni Ngai. Ukafogotha meciria ukona ciringi ino wona no umihuthire na njira itagiriire. Ndukae kuyumayo ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuyumayo ni Saitani. Ndukae kwerekerio matuhuhu ni tondu wa gicango giki githwe, ni tondu wa dhahabu, ni tondu wa fedha. Ndukae kugio ni matuhuhu ihinda-ini riri ni tondu wa indo ici. Nebukadnezaru gicango giki githwe endaga kiinamirirwo. Bwana asifiwe sana. Endaga kiinamirirwo. No uhonokio ukionekana hari Shadraka, Meshaki na Abednego makiaga kuinamirira muhianano ucio, ona wonekete wina indo thaka, ona wonekete wina indo ciina hinya, na makiaga kuigwa uge wa muthamaki. Nikio ndirakwirire ni ihinda ria gukararia. Nitukwenda tuinamirire gicango giki githwe, nitukwenda tuinamirire dhahabu na fedha, no nigetha tucinamirire tukwamba kuhurwo na matuhuhu, tukwamba kubrainwashwo meciria-ini maitu. Njika ni turatorana nigetha tuhoithio mihianano na nigetha tuorwo ruoro. Matawa maria macuritio thiini wa makanitha medini matire no theri muiganu. Matire no theri muiganu. Bwana asifiwe sana. Maundu maria mekuo riu na maria magakinya thutha, ati na uhoro wa kiriga kiu kia njata mugwanja icio wona guoko gwakwa kwa urio, guoko gwakwa kwa urio ni guoko kwa hotani, guoko kwa urio ni guoko kwa hotani. Na kia miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa, njata icio mugwanja nicio araika a makanitha, na njata ici nicio ciyagwo thiini wa iheo-ini iria Ngai aheanite. Araika aria matumagwo nigetha makorwo magituministera
aingĩ aitũ tũtimonaga na tũtimataũkagwo tondũ matingĩraga thĩinĩ wa mathabahu tondũ nĩ gwathahire na nĩ gwathatire. Matingĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa ũrĩ kuo. Mĩtĩ ĩno ya kũhangĩrwo matawa nĩ waigua ĩringithanĩtio na makanitha macio 7. No ũthingu ndĩrakwĩra mũtirũgamagĩrĩra kĩ? Ũthingu ũrĩa ũracurio tũracuria matawa hatirĩ. Mĩtĩ ĩno ya gũcurio matawa hatirĩ kĩndũ kĩroneka. Nĩ ũhinga wĩho, nĩ maheni meho, nĩ waganu wĩho. Ũguo no ũtheri ũrĩa tũrerwo nĩ kũrĩ gũtirĩ. O mũndũ nĩ akoragwo acainĩirwo mũraika wake wa kũmũtongoria, nake Saitani agagũtũmĩra wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũthiĩ wega. Gĩcango gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru nĩ twathomira na tũkĩona biũ nĩ ũthamaki. No twagerera dimension ingĩ, nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcoka na thutha. Tondũ mũhianano ũyũ andũ meragwo maũinamĩrĩre, ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo warĩ ũtonga na riri wa Nebukadinezaru. Nĩ ũĩ Ngai ĩrĩa tũrendwo tũinamĩrĩre ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ya ũtonga. Nĩ ũĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ Ngai ĩrĩa tũrendwo tũhoe nĩ Ngai ya thahabu na fedha. Mwathani arogocwo. Tũtikinyĩte ũhoro wa mũthamaki thĩinĩ wa Revelation na nĩ tũgũkinya. Kakũrĩ mũthamaki warĩ na hinya ta Nebukadinezaru. Kakũrĩ warĩ na ũkaru mũnene ta Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. Ũrutani mũhũthũ ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo, tondũ no tũkũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki. Kĩrĩa tũrendwo tũinamĩrĩre nĩ mĩhianano ya thahabu na fedha. No mũndũ gwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego maga kũinamĩrĩra fedha na thahabu, maga kũinamĩrĩra mũhianano. Ngai ndarekire mahĩe tondũ Ngai nĩ abuatire ũthingu wake kũrĩa mwaki-inĩ, akĩbuata ũthingu wa arũme acio atatũ. Nebukadinezaru onirio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa marĩ kuo. We agĩakithia mũhianano na akiuga ũinamĩrĩrwo, eciragia nĩ akinyanĩire, eciragia nĩ agacĩire. Bwana asifiwe sana. Eciragia andũ othe nĩ mekũmũigua. Thĩinĩ wa andũ arĩa megũtigara matainamĩrĩire mĩhianano nĩ arĩa moretwo ruoro rwa Kristo na magatua matua mega na marũmu. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra thahabu na fedha, tũtikũinamĩrĩra gĩcango gĩkĩ, tũtikũinamĩrĩra thahabu ĩno, tũtikũinamĩrĩra silver ĩno, tũtigũtuĩkania kĩrĩti-inĩ gĩkĩ kĩa nduma. Nĩ tũgũtigana nakĩo, tũkũgerera ũtheri-inĩ ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha thahabu ĩno ĩinamĩrĩrwo, andũ a Ngai aingĩ nĩ megũkorwo marĩ atungatĩri, marĩ anabii, nĩ megũkorwo marutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũhĩtithia ng'ondu. Kĩrĩa tũgũkorwo twendeirio nĩ matũhũhũ,
kiria tugukorwo twendeirio ni kuguoyohio, kiria tugukorwo twendeirio ni threati nyingi. Bwana asifiwe sana. Icio ni tugukorwo twendeirio muno. Andu ni meko intimidate muno, andu ni mekuguoyohio muno, andu ni mekuikio sekeri muno na mbeca-ini muno na maundu-ini manene, tondu gutiri mundu gwitikira kurekia kindu giake tiga uria wina mwathani. Na ni tugucoka tuingire uhoro-ini wa kiria giatumire mutumia wa Loti atuike ihiga ria cumbi, tondu ni meritwo matikehure. Ni mugambo uriku uyu waiguire? Ungiigua mugambo wa indo ni uguthira, no igua mugambo wa Ngai ni ugutobora. Mwathani arogocwo. Waigua mugambo ungi ni uguthira, no igua mugambo wa Jesu Kristo tondu nduri na matuhuhu ni ugutobora. Taririkana hindi Saulu atumirwo kundu, na nigwenda uririkanie wega niku rithie bara. Bwana asifiwe sana. Indo iria meritwo manine ri matianinire ciothe, matianinire ciothe. Ati inaguo ni muthire bara, ni tuthire bara, ni muninire indo ciothe nginya mburi ciao, ni tuninire kuona gutuike ndu tutigirie. Inaguo mugambo. Bwana asifiwe sana. Mugambo wa dhahabu na fedha na icango ici thwe ni gutuma andu aingi mehogore na thutha, ni gutuma andu aingi mehogore na thutha, na ni gutuma andu aingi morwo ni muoyo wa tene na tene. Uguo ndukae gukua matuhuhu, ndukae gukua maundu matari na kiene meciria-ini maku. Ngoro yaku ni ikue uge wa Ngai, no menyo wa Ngai, no tauku wa Ngai. Naguo tukuruta ko kiugo-ini kia Ngai kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ugithii na njira thiugiciragia uria Ngai atariĩ, uria Ngai e mwega, uria Ngai e munene, uria Ngai e mutugi, uria Ngai e mwagiriru. Thiugiciragia uguo. Ngai uyu ni mwega, Ngai uyu ni mutugi, tondu ihinda ria roho uria wi thiini waku kugirwo na rikuhiriirie. Aria mekuo me thiini wa roho mwega maingire ikenero. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke tũcoke na haha thutha kamũra-inĩ ka 14. Na mũtwe wake na njuĩrĩ yake cierũhĩte ta guoya wa ng'ondu ũrĩa mwerũ cua. Riiri ũyũ kuuma kũ? Riiri ũkuuma kũ? Riiri ũrĩa tũrabatara rĩ ti wa kũrĩa wega na kũnyua wega, nĩ riiri wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ riiri wa kiugo kĩa Ngai. Irio cia kũrĩa Ngai nĩ atũhete. Ona mĩĩrĩ twĩna mĩega, no nĩ kũrabatarania riiri wa kiugo kĩa Ngai, riiri wa igongona. Iburahĩmu akĩhokerwo nĩ Ngai gũthiĩ kũruta Isaka rĩ, nĩ riiri wonekire thĩinĩ wa Iburahĩmu, nĩ ũtugi wonekire thĩinĩ wa Iburahĩmu, gũkĩmenyeka nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akĩamũrwo nĩ Ngai athiĩ akaruta igongona, kũrĩ kĩrĩa kĩonekire thĩinĩ wake, kũrĩ ũrũme ũrĩa wonekire thĩinĩ wake, kũrĩ ũtugi ũrĩa wonekire thĩinĩ wake, na kũrĩ ũũgĩ
wa kuhigirira rutini wa magogona uria wonekire thiini wake riri ucio Ngai akiutongoria nawe ni ugutongorio ni riri uria wi thiini waku wohotani wa kiugo kia Ngai ni ugwitwo njamba uthamaki-ini uyu ni ugwitwo mutorania uthamaki-ini uyu na ndakwira atiriri ndiraria huthahuthĩtie nigetha mwambe muingire kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Nigetha aria me thutha muno ri tumanyite, nigetha aria maroiga atiriri twicirurana tumanyite tondu othe nĩ aitũ na nĩ tũramabatara. Mwathani arogocwo. Riri uria winaguo nĩ wa kiugo kia Ngai. Nguru ĩrĩa wĩnayo nĩ ya kiugo kia Ngai. Na kiugo kiu nĩ kũrĩ na refu ĩrĩa gĩgũgũkinyia. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai ndũhumbagwo mũgeni, ũhumbagwo mwene guo. Nguo ya ũhonokio nĩ yaku, riri wa Ngai nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai nĩ waku, ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Naguo riri ũyũ nĩguo gũka ũtoretie gĩcango gĩkĩ, nĩguo gũka ũtoretie thahabu ĩno, nĩguo gũka ũtoretie betha ĩno. Tondũ we wĩna riri wa Ngai rĩ, ndũrĩ maguta mangĩ ũrabatara kũigĩrĩra igũrũ. Nĩguo gũka ũtoretie maũndũ mothe. Yes, tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũrĩa twĩnaguo nĩguo riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ũhonokio ũyũ. Nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai. No tũtikae kũreka matũhũhũ matũtongorie thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Tũtigatongorio nĩ matũhũhũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ matũhũhũ nĩ maingĩ wonete na gũtirĩ kũndũ magũkinyĩtie. Nĩ maingĩ wĩiguĩte gũtirĩ kũndũ magũkinyĩtie. Matũhũhũ marĩa mekũrekererio thĩ, matũhũhũ marĩa mekũrekererio thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩwe ũkũmatoria na riri ũrĩa wĩnaguo wa Ngai. Tondũ matiĩnyitĩrĩra harĩa riri wa Ngai ũrĩ, matiĩnyitĩrĩra harĩa ũhonokio wa Ngai ũrĩ. No kĩgeranio, no kũhĩtũkĩte kĩgeranio kĩa Ngai, na Ngai atũteithie mũno tũhĩtũke kĩgeranio gĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maitho ma Ngai nĩ marakuona wĩ harĩa hothe ũrĩ. Tũrerirwo ĩtagwo miare, nĩkĩo tũrerwo maitho ma Ngai mamũrĩka ũguo mahana gĩcinga, mahana mwaki. Gũtirĩ handũ matarakinya, megũkuona nginya wĩ harĩa ũrĩ. Ona wĩ kũu irima-inĩ rĩu thĩinĩ, Ngai nĩ egũkũruta kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtheru. Gũthera. Nĩ andũ aigana haha mendete gĩko. Ona arĩa me gĩko matikoragwo mendete gĩko. Nake mũndũ ũrĩa wendete kĩndũ gĩtheru nĩ mũndũ mũtheru. Ngai ũyũ wendete ũtheru nĩ mũtheru. Ngai ũyũ wendete ũtheru ndakwĩra nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na indo ciake ciothe nĩ theru. Na nĩ ũĩ ona itũũra rĩrĩ nĩ itheru na nĩ igemuma. Onawe rĩ, nĩ ũrabatara ũthere
uthengie giko kia mawaganu mothe nigetha wirathimirwo ni Ngai na rithi wa Ngai wonekana iguru riaku. Uhoro wa guthera ni undu wi bata muno maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũngũ ya ũturi, nyũngũ ya ũturi, ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũngũ-inĩ ĩno ya ũturi. Ndithomete mũno no nĩ ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jeremia agĩikũrũkio kĩanda-inĩ kĩa mũmbi wa nyũngũ, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Akĩrwerorere ithuothe rĩ nĩ kũmbwo tũrombwo, nĩ gũturwo tũraturwo, na tũraturwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na tũraturwo ĩ na tũtirĩ tũraria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa meku, na nĩ tũkũmaria. Ũguo gũturwo rĩ no gĩthondekwo no kĩũmbwo rĩ ĩtĩkĩra kũmbĩka, na ndũkae kũnoga ĩ to twĩ nyũngũ-inĩ ĩno, nyũngũ ya ũturi, atĩ gĩgathera ta kĩrahĩa gĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya ũturi. Bwana asifiwe sana. Twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi, nĩ gũturwo tũraturwo. Ndagĩka-inĩ ĩno we wĩ nyũngũ-inĩ thĩinĩ nĩ kũmbwo ũrombwo. Kũrĩ maũndũ ũmenyete ũkona haiya na nĩ mahaha ndiombĩtwo wega gũtũ gũkũ tondũ ndaiguire maũndũ matarandeithia. Ũkomba gũtũ gwaku wega ũgakwĩra gũtũ gwakwa igua maũndũ marĩa mekũndeithia. Na nĩma moko makwa matirarĩ mombe wega twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi ariũ na ithe witũ, tondũ moko makwa mararĩ ma kũhutahutia, mararĩ ma gũthiaga igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano kũruta indo kuo. Rĩu moko maku mehokeirwo kwambararia Ngai akona ũtheru, tondũ moko nyũngũ-inĩ ya ũturi moko maku nĩ mature. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, Ngai witũ amũrathime. Nyũngũ-inĩ ya ũturi nĩyo gũturĩrwo magũrũ maya maku, tondũ maramenyerete gũthiaga itindo-inĩ cia nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire. No rĩu magũrũ maku marerekera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, we magũrũ maya ũrandwaraga kũ? Niĩ ndiramenyete ũguo. Nĩ kũmbũrwo ũrombũrwo rĩngĩ, ũturwo rĩngĩ nĩ kiugo gĩkĩ. Njĩka nĩ twanyitanĩra. Ũkira aya na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, niĩ maũndũ ta macio ndigwĩte na ndirĩ ndamenya. Yes, nĩ kũmbwo ũrombwo rĩngĩ. Na rĩu ũmenye ndoro ĩno nĩ ngũrũ, rĩũmba rĩrĩ nĩ ikũrũ. We ũgĩkarĩ hihinya ũguo rĩigue na riume kĩndũ rĩ, noguo tiguo rĩu na tiguo rĩmenyerete rĩ, Githiri agakorwo na wĩra na igũrũ rĩkandirikana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũturi-inĩ ũyũ ũmenyerete gũthaithwo, ũgathaithwo ĩ aca. Ũturi-inĩ ũyũ ũkainĩrwo rwĩmbo, maũndũ no merĩ marĩa marĩho. Wenda kũhĩa nĩ haku, wenda muoyo, wenda mwaki. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuothe twĩ nyũngũ-inĩ ya ũturi nĩgetha tũtugwo, tũturwo na nĩ tũgũturĩka. Nĩ tũgũturĩka. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ tũtikae kũiyũkia itũhũhwo na rĩmwe thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ, na tũtikae kũbuata matũhũhwo na mamwe tondũ nĩmekuoneka. Bwana asifiwe sana. Ndikana nĩ wetĩkĩra wewe nyũngũ-inĩ ya ũturi ũturu
ona ni ndetekera mwathani ndi nyumba-inĩ yo turi undure nĩ tũgũcoka tũmenye atĩrĩrĩ nyũngũ ĩno ĩraringithanio naki thĩinĩ wa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ to twĩ thĩinĩ wa kũguũrio mũno mũno tũrenda kũmenya rĩrĩ maũndũ marĩa meku na maũndũ marĩa maroka na nĩtũrenda gũkuhĩrĩria gũtaũkwo nĩ kũmenya ũguũrio na ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ macio mothe no nginya tũnyitithanie. No ngona atĩ ndagũtwara directly wahota kũũrĩrwo, wahota gũtera-ini na ndikwenda kaba ndaihunginyia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendi wakwa nĩ riri wa Ngai ũtũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩngĩ ngwendaga kwaria ũhoro wakĩo. Ndamuona thĩinĩ wa kamũrinĩ ga 17 ndamuona ngĩgwa magũrũ-inĩ make ngĩikara ta mũndũ mũkuũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter riugĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai na nĩ wega gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ akĩgwa thĩ agĩikara ta mũndũ mũkuũ. Nĩwona ta mũndũ mũkuũ no ndakuĩte. Nĩ ta mũndũ mũkuũ no ndakuĩte. Na nĩwamenya twetĩkĩra kũmbwo rĩ, kũmini ta mũndũ mũkuũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩyaga. Kwĩrekereria moko-inĩ macio ehũgũronire. Kwĩyaga, kwĩrega, kwĩneana moko-inĩ ma Jesu Kristo. Atĩ rĩu mũndũ ndarĩ ũndũ aregete, no ũrĩa arĩhũthĩrwo, no ũrĩa arĩrwo. Na hau naho no tũgũkĩingaingĩra hanini. Mwathani arogocwo mũno. Wona werega rĩ, igũrũ rĩaku nĩ gũkũgĩa na guoko kwĩ igũrũ rĩaku kũrĩa gũgũtongoria na gũkũhonokia matũhũhũ-inĩ ma mĩthemba yo, kũrĩa gũgũtongoria na gũkũruta mathĩna-inĩ ma mĩthemba yo. Tondũ ũguo noguo mũrũ wa Ithe witũ Johana ekire. Nake akĩnjigĩrĩra guoko kwa ũrĩo akiuga tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Wacha uoga, ũreke tũthi kahora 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 kahora. Ũngĩnyita kiugo gĩkĩ na dimension ĩmwe, ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, kũingĩria gĩkoragwo arĩ raithi na gĩkoragwo arĩ kĩhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua nĩ weyaga, Ngai ndekũigua thĩna. Ũngĩigua ta ũrĩtwo nĩ hinya tũkuĩte tũthirĩte, gũkũigĩrĩra guoko gwake na gwatiga gwĩtigĩra. Yes. Tondũ nĩ ũgũtoria mbara ĩno, nĩ ũgũtoria ruo rũrũ, nĩ ũgũtoria matũhũhũ maya. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo nĩ kũrũgama rũgamĩte ũguo mũgima, na gucio nĩkĩo gĩtũmaga one ahunjia makĩbocia andũ kũgwa, ũgatindĩkwo ũguo. Ndiũĩ kana nĩkĩo nĩ gũkiuga ndĩrakiuga niĩ ndirĩ na rũgano rũu. Ũyũ akĩgwa akĩyaga, no guoko kũrĩa igĩrĩirwo na mũgambo ũrĩa aiguire. Tiga gwĩtigĩra. Ũngĩgwa ta rĩu ũngĩambĩrĩria kũhũrwo hĩ, ũkĩragwo toka uende kabisa. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. Good night. God bless you.
Theophilus TV.